ceceni ya Inoro TV. Yes, Kamau. Yes, good morning, Njoroge. Good morning, Kamau. Gwakwa gwĩ thayũ. Ona gwakwa nginya kũrĩa Gĩtweri. Gwĩ thayũ. Nĩ wega ũguo. Kiambu ya Rũgongo twĩ sawa. Kiambu ya Kĩanda mwĩ sawa. Kiambu ya Kĩanda gwĩ thayũ mũingĩ. Tũrĩ agitĩre tũrĩa menyerere nĩ Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Ithuĩ twaugire tweterere. Tũrorere maũndũ. Tondũ gwa Sakaja rĩ, Nairobi rĩ, ndĩgwire nĩ kũrathondekwo mĩtaratara ya kũhũrana na nino ĩngĩgoka rĩ. Kĩanda kĩanyu na kũrĩa kwa Matangi he ũndũ gwĩkĩtwo. Wa Matangi nĩ mũthuri ũkũruta wĩra mũno. Nĩ ngavana ũkuona haraihu. Koguo mĩbango ĩho. Reke ndikamĩanĩre tondũ ndihetwo rũtha rũu. Reke nĩ egũka kiumia kĩngĩ. Atwĩre ta ngavana wa Kiambu rĩ nĩ mĩbango ĩrĩkũ nake enayo. No umane atĩ mĩbango ĩho na mĩtaratara ĩho. Fair enough. Good. God is good. All the time. And all the time? God is good. Ngai ni mwega Kamau. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ makoragwo e mwega. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Uende kwa Wataita. Anaitwa wa Dawida. Uende kwa wa Pokot. Wa Giriama. Uende kwa Waturukana. Uende kwa Wacholi. Uende kwa Borana. Uende kwa Wameru. Uende kwa Wakisii. Uende kwa Wakuria. Uende kwa Wamaasai. Uende kwa Wamurembe. Uende kwa Wajaluo. Uende kwa Waembu. Uende kwa Wadorobo. Uende kwa Wambere. Mungu ni mwema kila wakati. Oh yes. Sisi ndio tunabadilika na I think hiyo ndio hali yetu. Na kama hatukuwataja basi sio kuwachukia ni kutokubuka. Sawa sawa. No tugikoragwo kabira 45 uguo aria Ngai atũrathimĩire bũrũri ũyũ wĩtagwo Kenya. Na gũkĩoka mwĩroreri we mwega harĩa ũkĩrĩ karibu sana 2248 no twĩkĩrie kiugo kĩa ũmũthĩ ho. Kiugo kĩa ũmũthĩ rĩ ndona nĩndũmĩirwo ndona kĩagera ya kawaru na nĩgĩakinya ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩkĩahĩtũkĩra rĩrĩ nĩkĩahĩtũkĩra ikĩro iria ciagĩrĩire ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩ na Gĩkũyũ na nĩ kamũhari kamwe. Kamũhari getagwo Luka, kamũhari ka Luka 2 kamũhari ga 52 rĩ karaigo cigo nini nake Jesũ agĩkũra akĩũhĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai na andũ ũguo tu. Tatumiro ni mũndũ gĩtwo Charles wa Sabasaba na njĩra kamũhari gakaraheirwo nĩ macambiki harĩa Kahumbu Hotel arĩa makoragwo makĩrorera Inoro rũcinĩ. Kahumbu Hotel nĩ harĩa thabatha. Geithio kai mũno Kahumbu Hotel na thengio nĩ kũhe Charles wa Sabasaba kamũhari kau ka ũmũthĩ atĩ nake agĩkũra akĩũhĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai na andũ. Na nĩtwĩraga andũ aingĩ onawe mũndũ o ũguo kana gaciarwo kana ona mũndũ wothe akũrĩ akĩũhĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai na andũ. No to nginya wendwo nĩ andũ othe. Ũngĩendwo nĩ Ngai rĩ na andũ anini rĩ nĩ kũiganu. Nderirwo Ngai ndarĩ hĩndĩ okaga we mwenyewe akoragwo okaga through andũ. Koguo agĩkorwo ũrenda kwendwo nĩ Ngai rĩ na no nginya wendwo nĩ andũ arĩa mũrigainie ti othe ũguo wagweta. To nginya wendwo nĩ andũ othe. Aca harĩ andũ 10 rĩ ũngĩendwo nĩ 8 rĩ you're good to go. Ona 7 andũ 7 harĩ 10 mangĩkwenda rĩ you're good to go. Aya 3 rĩ ndũkagiane nao. Aca andũ aya ngĩrwa atatũ tigana nao ũngĩendwo nĩ 7 wĩ sawa. Wĩ sawa. You're good to go. Nĩ rĩanjiri kwĩyũria kaũndũ kangĩ atĩrĩrĩ kwendwo nĩ kĩ? Wa mbere rĩ ngĩciria rĩ thĩrwo ũkĩendwo nĩ mĩtugo yaku, thĩrwo ũkĩendwo nĩ ciugo ciaku, thĩrwo ũkĩendwo nĩ mĩgendere yaku, thĩ mũndũ agwĩkwenda ũrĩ ũhana rĩu rĩ we wamũkĩri ũguo kana ũrĩa ũrona rĩ githĩrwo ũikara ũtũũro mwegega. No ũngĩkua atĩ ũkenie andũ nĩguo makwende rĩ nĩ ũgũikara ũtũũro mũritũ mũno. Tenda wema nenda zako weka ũndũ mwega rĩ marauga nĩ wega thengio mauga ti wega nĩ hao tondũ Kariũki kerũ tarahe rwĩmbo-inĩ rwĩtagwo andũ athĩno ndũngĩmakenia othe makuagwo na mũgoto nĩgetha mũgoto ũcio watuĩka rĩ ũkaũrekania thĩ. Haya rĩu kĩndũ ndĩracokire ndĩrerwo ũratani ũrĩ thogora na ũratani ũrĩ nĩ makinya ndũgũ nĩ makinya. Anyway ticio tũkwarĩrĩria tondũ gatheti rĩkĩ ciĩkĩrĩire gatheti nĩ igĩrĩ cie metha-inĩ iria twĩrĩtwo tũmuramurage gũkũ tondũ nĩ ikĩrĩ nyingĩ bũrũri ũyũ no tũhetwo rũtha rwa The Standard na Daily Nation na nĩ kwendio ciendagio.
ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation yendagio ciringi 60 ĩrauga atĩrĩrĩ timu ĩno itũ ĩracemania kũrĩa Bomas of Kenya ĩno ya mĩario ya ũiguano wa bũrũri ya National Dialogue Committee ĩno ĩgũtongorio nĩ Stephen Kalonzo Musyoka na Kimani wa Ichung'wa marĩ kuma mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza mbeca iria ĩgwĩkĩra mũndũ makĩrĩkia kwaria ihinda rĩa thikũ 60 rĩ nĩ ciringi milioni 106 106 million. Tondũ Kalonzo Musyoka na Kimani wa Ichung'wa marĩa atongoria a timu ĩno rĩ nĩ mekũrĩhwo o gĩikaro o maikara thĩ toguo tũikara haha rĩ ciringi 50,000 o mũndũ. Atireka mau. Yes. Ũmũthĩ tuwe wika. O mũndũ akũheo 50 tondũ nĩ maikara thĩ gũcira maũndũ maritũ mũno ma bũrũri ũyũ. 50. Na githĩ andũ acio matikomba andũ marĩ o wĩra. O nĩ wĩra extra nĩ wĩra wa kando mahetwo wa kũrora bũrũri ũyũ gũikara atĩa matukũ maroka. Nake mũmemba wa grupu ĩno rĩ arĩa macagũrirwo nĩ mĩena yerĩ rĩ o mũmemba gwacemanio rĩ gũikarwo thĩ akaneo ciringi 40,000. Tume hau tondũ mbeca icio milioni 106 rĩ nĩ cia allowances tũciĩtaga atĩa na Gĩkũyũ nĩ kanyamũ atu ga gũikia mũhuko gakuongererwo gacoherera kanyamũ rongererwo igũrũ wa iria ũrarĩhwo andũ nĩ megũthiĩ kũndũ ta Naivasha kwandĩka ripoti ĩtwa matitindaga kũrĩa Bomas nĩ megũthiĩ ona Mombatha no mathiĩ gũikara thĩ mandĩke riboti ya mĩario yao na kũrĩa mathiĩ githĩ matigũgĩkoma marĩe na manyue na marakĩrutĩra bũrũri wĩra egũcoka mũhuko nĩkĩ. Koguo ihinda rĩa thikũ 60 makĩrĩkia ũguo timu ĩno ĩkorwo ĩhũthĩrĩte milioni 106 iria harĩ niĩ tibia kũringana ũrĩa bũrũri ũhana marari maũndũ maritũ mũno ma bũrũri ũyũ koguo ciringi milioni 106 rĩ nĩ ta kũheo tothi ya mũgate tũrari ũhoro wa bũrũri titũra tũrari ũhoro wa Kenya mĩaka mĩingĩ mũno ĩroka koguo hakwa ta Kamau rĩ icio ona ndingĩona tarĩ mbeca. Kamau andũ arĩa mathiaga kĩrabu na kana mathiaga gwĩkenia matithiaga kũ makahũrwo mbica nĩguo kwĩ irabu cioete kanya ga kũhũraga andũ mbica hĩndĩ andũ marekenia na rĩngĩ magataima hĩndĩ harahĩtũka mũndũ wĩkĩrĩte tũkuo tũrĩa twĩragwo twa cume ukahũrwa mbica ugacoka kuonwo ukonaga wĩ kanitha rĩ ukirorwo na ine nĩ ũyũ no ndũramenya nĩkĩ ũrarorerwo tondũ andũ namenya kĩhũrwo rĩu kumbe rĩu kwĩ mũndũ rathire arathita kĩrabu kĩmwe nĩ ũndũ wa kũhũrwo mbica yake okĩte akanyagĩrio mbica yake mitandao-inĩ akĩragwo kawagũire. Haya cukuru ĩngĩ nayo rĩ gũkahũrwo ciana ikahũrwo mbica cikiuga marebeta cikeina cigĩka weo maũndũ mega mbica ĩyo ĩgatũmwo kũrĩa mitandao-inĩ mũciari wa mwana ũmwe mĩona akoria atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩkĩ areka Facebook ahũrirwo mbica nĩkĩ na ndierwo cukuru ĩyo nayo ĩrambera gũthwo gabaĩni kega karoka 4.5 million 4.5 million nũndũ wa kũhũra mwana mbica mũciari atoĩ na egekĩrwo Facebook. Hena irabu ithatũ ihũrĩtwo faini gĩkĩ kĩmwe nĩtũgũkĩra tĩkĩretwo kasa vera nĩtũgwĩthoma hĩndĩ ya kinya kĩrahũrwo faini ya ciringi milioni 1,800 nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbica ya mũndũ ĩgekĩra Facebook-inĩ andũ mũkĩhũra mbica mũndũ mwĩmenyerere kambuni ĩngĩ nayo kombithagia tũrũni rĩ ĩgatũma kabica ka mũndũ hoete karũni nĩ ũkũ nĩ gũgũcambia ĩyo nayo rerwo nĩ mũkũrehe kanyamũ rĩu marĩ othe atatũ rĩ kĩrabu cukuru na kambuni ya kũhe tũrũni rĩ othe marahũrio faini ya 9.3 million. Nĩ ũrĩthiĩ ũkore mũndũ eka kaũndũ kega na kũu bara kaũndũ kega na karagũkenia we ũtige kũruta thimũ yaku ũmweherere atĩ ũhũre mbica. Haya The Standard ĩratwĩra ũhoro wa referendum mĩario ĩno ĩrario kũrĩa Bomas rĩ ndĩrĩ tofauti na BBI nĩ maũndũ ma BBI Njoroge me thĩinĩ wa Bomas rĩu tũrerwo nĩ kũrecirio kana nĩ referendum kana nĩ watho gũcenjio kũrĩa bunge na tũgakĩrwo haha twathiĩ referendum rĩ ũteti wa Raila na ũteti wa President William Ruto hihi ũkũhutio na njĩra ihana atĩa tondũ tarĩu tũkĩaria marĩ ũhoro wĩgiĩ gũcenjia presidential term limit uhoro wĩgiĩ creation of official opposition leader uhoro wĩgiĩ gũcenjia kuongerera counties kana icigo cia bunge kana icigo ciothe delimitation no nginya ĩkwo kugerera referendum. Ndeto icio ingĩ nĩ thirikari nĩ ĩretĩkĩra we have been cornered by coffee cartels matirĩ itherũ
maikarire thirikari Rakamau kurathi atiriri moiga mwikire valuation kahua kanyu kana indo cianyu kuria mwendagia makarega kugura anyita haya moiga mwikinyire thogora ta utikinyire thogora kahua gaitwa gokati gukinya 10,000 tutikwendia magatigana nako tondu atakire Kenya kurimo gwa kahua thiini wa thi na katera gacie hinya eni roigo recikarire thirikari deputy president Rigathi wa Gachagua agitikira ate katera itiritero wira ni muritu katera no tetarirĩtwa itunge what if we give the face and the name Njoroge mwenago tena madam witagwo Kathe Muringo tuko tukirora horo wa biashara ya mitumba nikurendekithagio mitumba ethire biu nikurendekithagio kuongererwo igoti nikurendekithagio maundu maingi muno megie horo wa kuramata kana kurora na go control thogore ya mitumba nigetha kuheanwo kanya kuri andu aria makuragia baba guku bururi-ini na aria mathondeka nguo guku bururi-ini iyo ni nderetire tukoro nayo muthenya wa muthi na Kathe Muringo ni mwendia wa kana ni muhuri wa biashara wa kumwe ucio wa mitumba good na ni ende starehe tukoro na mheshimiwa wa Amos Mwago tu starehe mugunda wa mahiga starehe good morning good morning ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji kũrokire gĩcanjama kana kũrarokire gĩcanjama wabici-inĩ cia kambuni ya ma ya Central Rift Valley Waterworks rĩrĩa maabitha a borithi marahithũkĩire wabici cia mũrũgamĩrĩri mũnene Samuel Oruma makĩenda kũmũnyita Oruma ikĩtio ngono thutha wake kwĩrĩkana nĩ ahahũrĩte amemba a bodi ya kambuni ĩyo ya maĩ na njĩra ya gũcomora mũcinga na aratwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembwa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa aracokire ararekererio Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩkĩti wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria I'll record a statement. No, I am the one in charge. Kiroko kia Jumaine wabici-inĩ ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Central Rift Valley Samuel Oruma kurokete gututhuka gĩcanjama thutha wa kwĩrĩkana Oruma arutĩte mũcinga mbere ya bodi na kũmĩbabũra na bau borithi makaingĩrĩra na kũmũbe mwerekera wa kuma wabici-inĩ ĩyo. Problem, what the investigation ifanyike? But I need protection from the government. Oruma ũrĩocũkĩirwo kũngũmania ciringi bilioni 1.7 cia waki wa tabarĩra ya maĩ ya Bomet, Mulot na Longisa. Komishoni ya kuburana ungumania EACC riboti-inĩ yao kiumia kĩu kĩrathirire irendekithĩtie Oruma kwamba kwebera wabici-inĩ nĩguo ũthuthuria makĩria ũtabanio. Tabarĩra ĩyo ya maĩ yarugũririo mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2022 na itanya rĩa gũteithia aikari 200,000 a Bomet na Chapalungu. Mwena-inĩ wake Oruma augĩte akoretwo agĩtũngio bara ya kwendo ebere wabici-inĩ nĩ gĩkundi kĩa atongoria arĩa makoretwo makĩmũcukĩra kwaga wĩigĩrĩrĩki wa gũtongoria rũbonge rũrũ makĩmwethera mabĩtia ma ungumania. All this is all about politics going around because maybe some quarters are not comfortable that the CEO in this institution. Samuel Oruma na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩyo ya maĩ Nderitu Mathenge nĩ marekereirio thutha wa kũbingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembwa kwa ihinda rĩa mathaa 8. Agĩcoka wabici-inĩ yake Oruma acokire na marũa moko-inĩ marĩa mamwathĩte athiĩ rũtha rwa kĩabinya. Douglas Murray niwe wamũrĩtwo kũnyitĩrĩra kwa ihinda gĩturwa-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Nega muno Mase Wadia wa Mũrĩithi. Honge cia gũtetera ihoto cia andũ nĩ ireganĩte na rĩendekithia rĩa watho wa igoti rĩerũ rĩa marĩhi ma NHIF. Watho wahĩtũka arĩa marĩkĩtwo marĩrengagwo igoti ya gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ 100 kuma mĩcara-inĩ yao na ikundi ciugĩte kana cia watho ciugĩte watho ũyũ nĩ ũkũhinyĩrĩria mũingĩ makĩria rĩrĩ andĩkwo na andĩkani mararengwo igoti rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ. Kĩronda kĩrĩa rĩu maraiga kĩongereirwo cumbĩ nĩ kwambatĩra gwa mathogora ma maguta. Njenga wa Wambũi nĩ mwandĩkĩti wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria.
rĩrĩ nderetie kũniĩ rĩendekithia rĩa watho wa igoti rĩa NHIF ĩrĩkĩtie kwambĩkwo mbunge ũkĩendekithia arĩa mandĩkĩtwo mambĩrĩrie gũtinio gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mũcara wao. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ireganĩte na rĩendekithia rĩu ikiuga hatirĩ nganja rĩgũkorwo rĩkĩnyua thakame andũ marĩkĩtie kũrũndwo nĩ mũrigo wa magoti. Koguo nĩ ũndũ ũkoretwo ũkinyĩrĩria mwananchi na njĩra nene, na toguo wiki nĩ twĩkinya level ya nyũmba ĩrĩa ĩratinia 1.5%. Koguo nĩ kuonania ũrĩa maisha marathiĩ na mbere na igũrũ, nayo thirikari irathiĩ yongereria tax na maũndũ macio mothe. Bwana Shinali pia alikuja pale na akasema analeta mswada bungeni ili wale watu ambao wanafanya kazi waweze kukatwa pesa ili iende kwa kusaidia wale ambao hawafanyi kazi. Nadhani hiyo ni kazi ya serikali, sio kazi ya wananchi. Maugĩte thirikari ĩhanĩte tetere na mũbango wa kũrĩa ĩrĩrutaga mbeca o gwakĩa Akenya makoretwo makĩreherwo magoti merũ, makĩongerera atĩ watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩ hĩndĩ Akenya maraigua ũrũrũ wa itua rĩu, makĩria hoka nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta. Bei ya mafuta ya petroli imepita shilingi 200, imefika shilingi 211. Lakini serikali inasema ya kwamba hii VAT ambao tunalipa 16% inafaa kupanda ifike 18. Na hiyo inamaanisha bei ya mafuta itapanda zaidi. Weno ni concern itu na makiria muno ni tukuria maundu maya macoke kurorwo ringi tondu ni tukuona maundu ma public participation ni maundu matakorwo magĩkĩrĩirwo muno. Morotete thirikari makiuga ndĩrathikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na kuongererwo kwa igoti tiguo wendi wa mũingĩ, na yaga gwathĩkĩra mendekithia mao matirĩ na wĩki tiga gũtwara mbara ĩno igoti-inĩ kana mĩrũrũngano-inĩ. Big participation kũringana na ũrĩa ĩronania ĩraheo thikũ nyinyi, na yagĩrĩire kũheo thikũ nyinyi kũndũ kũingĩ nĩ andũ anini marathiĩ mahota gũthiĩ kũndũ kũu ũguo. 77% ya Wakenya walikataa mambo ya Finance Act. Na zaidi wakakataa mambo ya NHIF. Ni kwa nini bado wananchi kukataa na tuko na public participation? Ni kwa nini bado huo ushuru unaendelea kupitishwa? Marenda gũthondekwo mũtaratara wa kũrũgamĩrĩra mawatho ma igoti itemi-inĩ rĩa kũgitĩra Akenya kumana na mũrigo mũritũ wa magoti o gwathererũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Mega mũno Jenga wa Wambui. Gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana kĩa andũ agima bũrũri-inĩ kĩananyita itemi ungumania-inĩ. Aingĩ makoragwo makĩenda gũteithĩrĩrio kũheo tungata, kũrũga watho kana kwenderio indo. O nĩ kũringana na riboti ĩrerekereirio nĩ kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania. Itari rĩrĩ rĩu nĩ rĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ũrĩa augĩte Mũkenya wothe harĩa agĩrĩire gũkorwo akĩhahũrwo nĩ ikĩro cia ungumania iria ikinyĩte bũrũri-inĩ. Waĩrũ wa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgwathĩrĩria commission ya kũrũa na ungumania ũrĩa ĩkũng'ethanĩra na wanangi wa indo cia mũingĩ na ũhũthĩri mũũru wa wabici cia thirikari ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte, nĩho arũgamĩrĩria wabici itiganĩte iria cihetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũhũrana na ndamathi ĩno citarĩirie ikĩro cia harĩa waganu ũyũ ũkinyĩte na hathara ĩrĩa ũrarehera bũrũri. The probability that these thieves are sitting in your congregation is very high. Because if we are 86% Christian and we are also 86% corrupt, guess who is stealing? So if that political culture of bribery and token is not going to end in this country, please don't make noise saying our politicians are corrupt. The politicians are a product of the society. While we respect and uphold the independence of each agency in executing its mandate, it is our unity of purpose that will ultimately turn the tide against corruption. No mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ndagĩtarĩ Nancy Gathũngũ nĩwe ũcorete mbica theratheru ya ũriku wa ungumania bũrũri-inĩ. Mahũthĩro ma mwaka wa kĩgĩna wa 2021-2022 ũrĩa ofici yake ĩrĩkĩtie gũthũrima makĩria ma ciringi birioni 650 ciorĩire ungumania-inĩ na ũhũthĩri-inĩ mũũru wa wabici cia mũingĩ.
ciringi birioni 5.8 nĩ mahũthĩro ma thirikari marĩa matarĩ na ũira. Mathirĩ ma mawĩra marutirwo na matiarĩhirwo nĩ ciringi birioni 504 na tabarĩra ciatigĩirwo gatagatĩ nĩ ciringi birioni 150 gatagatĩ-inĩ ka mĩanya ĩngĩ ya kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciorĩire. We have flagged out public procurement as one of the most vulnerable areas to corruption. We have raised concerns over uncompetitive procurement practices, irregular variations, and termination of contracts which lead to legal suits and penalties, thereby occasioning further losses to the public. Nyabara wa Ndudu ya maminista augĩte atĩ thirikari ĩratindĩka watho wa kũgiria maabitha a ũtungata wa mũingĩ kũhũra thũgũrĩ o yothe na thirikari na wĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia ikĩro cia ungumania makĩria wa kuongerera bajeti cia tabarĩra nĩguo andũ kĩũmbe magayane mbeca cia igũrũ. No mawatho merĩ marĩa maratindĩkwo nĩ ambunge Peter Kaluma na Geoffrey Ruku, Mudavadi anyitĩrĩire atĩ megũcokia na thutha ũhotani ũrĩa ũkinyanĩirio wa kũrũa na ungumania. Watho wa Kaluma ũrendekithia mũndũ wĩna cira wa ungumania etĩkagĩrio kũhũranĩra kana kwamũrwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Wa Ruku urenda mũndũ wahutania na ciĩko cia ungumania ofici-inĩ ehera, waganu wake ndũkamumage na thutha na mũrigo ũgakuithio ũrĩa warigithatha ofici ĩyo. I kindly request the two members of parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort. EACC yugĩte atĩ mawatho na mĩtaratara ĩno nĩ wathi wayo mwerũ mbara-inĩ ya ungumania na ĩranyitĩrĩra atĩ ĩna ũmĩrĩru wa gũkunderia waganu wa ungumania rita rĩrĩ angĩkorwo ciugo cia President William Ruto cia atĩ ekũhũthĩra njĩra ciothe kũrũa na ungumania na kũgitĩra indo cia mũingĩ nĩ cikũrũmĩrĩrwo nĩ ciĩko. We want to also amend the law that when we give prescription, we should be given powers to make sure that those organizations or department or ministries implement our recommendation. If they fail, we can take punitive action against them. Nairobi City County official who earns a meager 20,000 shillings, but who has assets worth 700 million. How does one possibly make that? I am a bishop and I believe in miracles. But that's more than what Jesus did. EACC ĩratambũrũkĩria Akenya othe guoko manyite itemi mbara-inĩ ya kũrũa na ungumania ĩkĩnyitĩrĩra atĩ o mũndũ ena itemi rĩake tondũ ĩno ti thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩrĩa ĩthiagĩrwo gũtuka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti yaku. Nĩngwenda twĩkĩre tũgĩcokera nĩ gũkũmenyithia atĩ maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩtaratara ya ithurano nĩ mamwe mararĩrĩrio mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Bomas na tũkũmenyithia icio twacokereria. Andũ arĩa suicide nĩ makoragwo merirĩirie gũtũra no magakinya handũ mũtũrĩre ũyũ ũkaritũha no kaga kĩene. Ũngĩona mũndũ hingo ciothe araria ta atarĩ ho, akorwo nĩ mwana akamwĩra mũndũ nĩ athiaga thabarĩ, ingĩkorwo itarĩ ho rĩ ũgathiĩ kwĩ anti ng'ania ta kwĩgaya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Inga ni kumenya ithu engi tatula ndimwe okete no ngari
wikire rwimbo ruru rwitagwo hitho ta rugambi rwaku rutwike kirathimo hari aria magikuhagira kuhinya star 860 star 281 hash rutwike kirathimo na ndukariganirwo Inoro nikuo mucie wa aini othe. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Maũndũ megiĩ mũtaratara wa ithurano nĩmo mararĩrĩirio na njĩra nene gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya bũrũri mũthenya wa Jumanne. Anyiti itemi matiganĩte magĩthiĩ na mbere na kũruta mawoni mao. Kũmboerwo gwa komishoni ya ithurano na mĩhaka na gũthũrimwo gwa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku na mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩa mawakiri kĩa bũrũri-inĩ LSK na gĩkundi kĩa ithurano kĩa arori ithurano kĩa ELOG na kĩama kĩa athũrimi a mathabu ISPAC mararutaga mendekithia mao. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya gwetha ũiguano ĩgĩthiĩ na mbere kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa ithurano bũrũri-inĩ nĩguo warĩrĩirio mũno. Kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkiuga kũrora maũndũ marĩa mekĩkire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku no gũteithie kwaga gũcokera mahĩtia mũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ gĩkundi kĩa ELOG. We can look at the past, that is the 2022 election, and audit it, see what lessons we can learn from it and move forward with those lessons. Always conduct an evaluation of the entire electoral process, not just on the presidential process itself. And this is informed by our reports, which keep talking about the process of voter registration, for instance, the process of voter education. Mũtaratara wa gũthondeka komishoni njerũ ya ithurano na mĩhaka onaguo no warĩrĩirio ũkĩmũrĩkwo kuma o harĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũkinyanĩria wĩra wa gwetha makomishona erũ. We support the professional model of the IEBC as currently established within the confines of Article 88 of the Constitution of Kenya. But we are further saying that the selection panel needs to be obligated to expressly submit 6 names only for the position of the commission and only 1 name for the name of the chairperson of the commission. We need to relook at the terms of the commissioners, where we talk of a term of 3 years, only renewable for another term of 3 years. Now, this will allow that staggering. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũcenjia wa mĩhaka, komishoni ya IEBC nĩyendekithĩtio gũkorwo na ihinda rĩiganu rĩa gũkinyanĩria wĩra ũyũ nĩguo kũhota kwamũkĩra na kũrũmbũiya mateta marĩa mangiumĩra mbere ya gũkinyanĩria wa gĩthurano. On boundary delimitation, we are saying that there's a need for a standalone legislation on this to guide the process. But we are aware that there's the IBC Amendment Bill of 2021, which is established to provide guidance on the same. As we are already 1 year down the line after elections, it is time IBC was properly constituted to start this exercise early enough and ensure that there is equity when it comes to the distribution of electoral constituencies. Komishoni ya IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora mĩhaka ya icigo cia ũmbunge werũ. Mĩhang'o ĩrĩa kĩwatho ĩbatiĩ gũkorwo ĩkinyanĩire gũgĩkinya tarĩki 4 mweri wa gatatũ mwaka twerekeire na gũkorwo nginyagia rĩu mĩhang'o ya gwetha makomishona a IEBC ndĩrĩkĩte. Kũrĩ na nganja igũrũ rĩa ũhotekeku wa ũkinyanĩru wa mĩhang'o ĩno ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩwega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ o ta ũguo wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ. Ta mũndũ ũgwĩtwo Robert aranjĩra ngũmwĩta Robert, tũrĩ ndamwĩta Robert andũ nĩ Roba kende mwĩte Roba ekũrĩa kwĩtwo Atlanta kũu gwĩtagwo Atlanta kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Kũu nĩ kũrĩa gwĩtagwo diaspora. Ũmũthĩ kũrũgamĩrĩra diaspora na wanyonera mũndũ ũgwĩtwo Charles Wango wa T-Falls Foundation, onake akoragwo mwena ũcio wa Atlanta, Georgia. Atlanta geithĩkai na inyuothe mwĩ diaspora mũgeithĩke. Reverend David Ng'ang'a wa KAG Mount Zion kũrĩa Naikuru, geithĩka mũno, good morning. Bishop Mwai wa Jesus Winner na ũgeithirie Apostle Kiongo, ona geithĩka mũno, good morning. Jackie Gorgeous, good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Mbogua Imara Studios, good morning. Macharia Amazing ũgĩthi kumagaria Father Ilowan kũrĩa kũrutwo Gacaraigũ, kũrĩa kũrutwo Kĩamara, kũrĩa kũndũ gwĩtwo kũrĩa ũngĩta Iego. Poleni sana, mũgĩthiĩ na mũthiĩ thabarĩ njega mũkiumagaria your father in law Gukawaian kana Mr. Mburu. Joe Modi ageithĩka ngiga wa Kenya itwe haraka Imosi Hotel. Marite akenete mũno tondũ mũthenya wa ira timu ya Manchester United
nä irathakire na irathakara timu ĩtagwo Crystal Palace na ndĩraigua atĩ Crystal Palace ĩrethaga mũbira na toci nĩguo mũndũ ũgwĩtwo John Marite ekũrĩa mwena wa Kutus arauga na nĩnjũĩ mũndũ mũratawe ũgwĩtwo Lens wa Kutus rĩu areta Lens wa Rice tondũ nĩ mara Arsenal ĩragire mũthaki wĩtagwo Rice kana mũcere araiga rĩu ndangĩkena na ndangĩandĩka message. Haya, Kenya nĩ gũthondekwo kamĩtĩ ya gũthuthuria tũkamati tũrĩa tũngĩ tondũ maũndũ marĩa marekĩka ningĩ nĩ mararigithia nĩ Njoroge wa Trocadero. Father Andy Githinji geithĩka mũno Father Githinji geithĩka mũno tũtiĩrĩgaine. Haya, mũndũ gĩtwo Mwalimu Weston ona ndakuona na mũndũ gĩtwo Charles wa Sabasaba aranjĩra hau twarĩrĩria kana twagweta ũhoro wa atĩ gĩcunjĩ kĩa 86 tũone kuo andũ 10 harĩ andũ 9 harĩ 10 ngenda kũhũthahũthia na njĩra hũthũ mana ungumania Kamau andũ 9 harĩ 10 mana ungumania tondũ nĩ ta 86% ũngĩtua kũmĩhũthia rĩ nĩ andũ 10 woe 9 ho nĩguo koguo ona ũngĩtonya gũkũ gwitũ ũtũbange hara-inĩ andũ 10 andũ 9 mana hakuo kana makahakana rĩu nĩ ũcio ũmwe rĩu nĩ taniĩ. Okay, yeah, I'm a clean man. Nĩ ndĩ haha 9 tondũ ona atĩrĩrĩ na nĩ wega kwaria ma atĩ wanahĩtũkio handũ wanenderio kĩndũ wanahakana nĩgetha ũheo ũtungata ndona ndigwĩciona ti 9 harĩ 10 nĩ harĩa maconoka kuga nĩ ũrĩa gwĩkĩte rĩ ungumania wĩkuo nginya mabũrũri-inĩ ma thũngũ kĩrĩa gũkũ gwitũ gũkĩte nĩ mũingĩ mũno kwa thũngũ nĩ kanini no ti atĩ gũtirĩ nĩ kũrĩ no rĩu gũkũ gwitũ gagĩkora nginya maũndũ matabatie gũkorwo makiungumanio nĩ maraungumanio kaigua na mũndũ nginya nĩ arohwo kwĩ mũndũ ratirorera thaa ici njera no hetwo nĩ ũndũ wa ungumania tondũ he mũndũ wahakanire ohwo. Haya, kwĩ mũndũ waigĩrĩirwo kĩgenyo gũkĩhakanwo. Haya, kwĩ mũndũ woragirwo na kĩhoto gĩake kĩa gũkinyĩrĩka tondũ kwahakanirwo. Mau nĩ mahaki moru mahaki mena thakame no nĩ gũkĩrĩ tũtũ tũngĩ tũmwe twagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio tũkahĩtũka kangĩkoru biũ nĩ ka mwana kumwo mweke either wa wĩra kũingĩra mbiarũ kũingĩra college kuona wĩra nĩ tondũ wa kũhakanĩrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ mũndũ kumwo mweke nĩ ũndũ wa ungumania. Rĩu macio nĩ mahĩtia. Barabara kwaga gwakwo nĩ ũndũ wa ungumania kana ĩgakwo ũru nĩ ũndũ wa ungumania ĩgatuĩka ya gũtũnina. Thibitarĩ ĩkaga ndawa tondũ he mũici ũraiyire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwaungumanio nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũkuaga mũrigo ũcio. Ĩni na nĩ mũingĩ. Okay. Haya, Jimmy Kĩrũhĩ aranjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Arauga nĩ tũranĩtwo mũno. Nĩguo Jimmy Kĩrũhĩ nĩ tũranĩtwo mũno. Saturday nĩ goka harĩa MC Gardens Rũirũ mathaa ma hwaĩ-inĩ tuonane ho nĩ ngoka. Njoroge na Kamau mũrega rũcinĩ. Tũrĩega mũno. Kĩng'ori wa mbaũ arĩ gĩa kanja nĩ ũratũgeithia. Ageithĩka mũno Kĩng'ori wa mbaũ ĩ gĩa kanja wathi hau Tumus mageithie mũno. Martin Karũgũ no itũra rĩtagwo Kagwathĩ na arauga ageithĩrio aikari a Kagwathĩ na mbarĩ ya Mara matongoretio nĩ baba witũ Mbũrũ wa Mara na mũtumia wake ũgwĩtwo Sophia wa Boi. Message ĩyo ĩngĩ yoka nĩ ya mũndũ wĩtagwo Tony wa Cyber kũrĩa macinarĩ. Tony wa Cyber wĩ macinarĩ geithĩka mũno we wĩ silent viewer na ũhoro waku nĩ wakinyio gũkũ nĩ Ciro wa Mĩharatĩ. Asante sana brother Tony wa Cyber arĩ harĩa macinarĩ. Wandũra rĩ kwao nĩ Kangema na he maũndũ merĩ nyonete make ndagakwĩrorera inoro rũcinĩ na ndagagũthikĩrĩria ngogoyo. Ũyũ nĩ witũ woma. Wandũra kwa ũkĩhuma nĩ Kangema? Kangema andĩka message akauga nĩ wa Kangema na thengio mũno brother Wandũra ndirĩ ndona ũtũtiganĩirie. He mũndũ wĩtagwo Ngogoyo Diva wa Mbui wa Thuo arĩ kũrĩa Kajiado Rũitũgitũ arauga twĩ hamwe mũno onawe ũtindie wega wa Mbui wa Thuo wĩ kũrĩa Rũitũgitũ. Tumukumia Yesu Kristo tumukumia hĩndĩ ciothe ũnene wa Yesu ũroka na njĩra ya Maria. Ngeithi icio ciauma kũrĩ Mr. Jagon arĩ o kũrĩa Kagira Kandara. Haya, hene gĩatũmũ haha ngwenda ũthome arĩwe tũthomere arĩwe tondũ ndikoda ndĩmĩthome. Nyambe ndĩmĩthome na ngoro kana nyambe? Ambe ũmĩthome na ngoro coke wone kana nĩ ũkũmĩanĩrĩra. Rĩu nĩ itua rĩaku. Hai Kamau. Nĩ ũkũhe rũtha ndĩmĩthome ũguo yandĩkĩtwo? Niĩ ndirĩ na ũhoro no ũmĩthome ũguo yandĩkĩtwo no ndona ngũnengere ũmĩthome arĩwe tondũ nĩ yandigithia. Ta thoma tũigue. Aki Kamau, leo nimeota na wewe
Ndigũkĩria hau hange. No ucio. Aranjĩra etagwo ng'ania waru na kwao nĩ Rũirũ na atĩ arenda ũmũgũrĩre nyama. Ati ameota na mimi. Mtu akiota na mwingine hununuliwa nyama. Ndio. Ndio. Ndarauga ũrĩa arotira. Reke tuone the last word. Tũgĩikĩria nĩgetha tuke tuona ngathĩti. Tuone the last word. Tuone the last word nĩ ĩratũhutia ũmũthĩ. Nĩ ĩrahutia nyũmba cia mohoro. Na ĩheanĩtwo nĩ mũndũ wetwo Henry Ford. Henry Ford ndikane wagĩakĩte ngari cia mũthemba wa Ford. Nĩwe ũcio. Nĩ wambĩrĩirie ngari cia mũthemba wa Ford. American industrialist and business magnate. Nĩwe ũcio mwene ngari cio. Na nĩ gĩtonga kĩnene. Arauga atĩa? Araiga mũndũ ũrĩa ũtigaga ku advertise. Tarukaga ndũkwenda kuga wĩra waku ũrĩa ũhana. Atĩ nĩgetha ũhithe save mbeca. Ũhana mũndũ ũrĩa ageragia kũrũgamia thaa. Atĩ nĩgetha save time. A man who stops advertising to save money is like a man who stops a clock to save time. Ĩno nĩ andũ othe ma-advertisaga na ithuĩ. Mũtikanatige ku-advertise na ithuĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga ku-advertise atĩ nĩgetha save mbia. Ũkahana mũndũ ũrageria kũrũgamia thaa atĩ nĩgetha save time. Kabisa. Thank you. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngeto MS kana Queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Jitekeria maundu meri Kamau. Yes, please. Mathego wa Kabirũ Gaithĩka Mũkuha Johnson speaker wa kũrĩa Gaithĩka. Ora tondu arajira Gaithĩria Mathego wa Kabirũ arajira Gaithĩria Kamau wa Kang'ethe, Michael wa Home wa Riacho Tharwa Farm na Philip Mwangi Kabirũ ari kũrĩa Mwĩhoko. No iyo ĩngĩ ngwenda gũthoma nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Simon Kipe. Simon Kipe aratwĩra ũmũthĩ kairĩtu karĩa koragirwo kũrĩa Mbarũkũ kũndũ gwĩtagwo Kasambara Sugunoi. Na kũndũ gwĩtagwo Thugunoi. Karathikwo ũmũthĩ. Pole sana. Itura riu ria mwena ucio wa Kasambara Farm kuria Baruko mena kiha muno makiumagaria kairitu kanini karia koragirwo na njira ina kiriga mwena ucio na akanjira atiriri uhoro ucio nduguthira Simon Kife nigo guthuthurio nginya kumenya we ndakiri muthuthuria wa DCI no uhoro ucio kihoto gia kairitu ni gigwika atia no nginya gigutengerania nakio nginya kionekane nyandaka ya muthia koragirwo gakiuma cukuru gakeinuka
pole sana kwa family ya mwana kasambara magiri kumagarika kumena kieha gitahana nona ituria kieha riko anyway tuthi gatheti-inĩ ya Daily Nation na gatheti ya Daily Nation iramba gutwira atiriri hindi ria gwatukire kugena mĩario ya kĩbũrũri mĩario ya kĩbũrũri kana mĩario ya iguano wa bũrũri ri nĩ kwagiririo mĩcemanio ĩno ĩkĩrwo mĩkawa-inĩ ya goro ĩrĩ ta njĩra ya gũsĩva mbeca na gũsĩva mbeca nĩ kuga atiriri ndĩgwĩkĩrwo 5-star hotel. Ohoro ucio twambire kuheo ni mutongoria wa rege kuria bunge ya bururi Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa akiuga tutigũthimĩka weo menene kwarĩrĩria bururi nigetha tutikahũthĩre mbeca nyingĩ no rĩu ndeto nĩ cihithũrĩtio nĩ ngathĩti ĩno ya Nation cikoiga atĩ timu ĩyo ya Bomas bipartisan talks nĩ ĩtĩtie ciringi mirioni 106 iria mekuhũthĩra gwa thikũ 60 ũngĩka ithabu rĩa nahinya nĩ ũkuona mũthenya nĩ mbia cigana kwarĩrĩria maũndũ ma bũrũri na mbeca nyingĩ harĩ icio wa gĩthĩnji-rĩ cigũthiĩ kũrĩha allowances na mĩcemanio kũrĩa megũthiĩ Naivasha na Mombasa tuthi page 4 nona rumu ĩyo ya kuria Bomas ĩyo ĩretwo conference room na irakomborwo 4 o mũthenya rĩ rumu ĩmwe irakomborwo ciringi 34 na 800 tũgĩthi page 4 nĩ matarĩirie wega co-chairs a timu ĩno nĩo rĩu nĩ mĩcara rĩu kĩrĩa mararĩhwo Kalonzo Musyoka na Kimani wa Icũng'wa co-chairs mekũrĩhwo thikũ 20 o mũthenya nĩ thikũ 50 nĩ ngiri 50 koguo marĩ erĩ wa Icũng'wa na Kalonzo rĩ marĩ erĩ tũkũmarĩha ciringi mirioni 2 o matirathi Saturday na Sunday marathiĩ thikũ 5 o wiki. Haya members angĩkorwo mũmemba wa timu ĩno megũcemania thikũ 20 o mũthenya nĩ ngiri 40 na nĩ andũ 8 koguo tũkũmahe kĩ nĩ handĩke hau ciringi mirioni 6 na ngiri 400 marĩ othe 8 koguo mũndũ ekũrĩa kĩ 440 times 20 niguo nĩ ngiri 800 nĩ ngiri 800. Haya technical teams tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa marakĩbanga maũndũ we nĩ andũ a technical na gũkũ gwitũ tũthiaga nao arĩa magĩbangaga mĩtambo kana tiguo ithe ndiona mũngĩthiĩ na OB Wesley ndangĩaga wa sound Brenda no nginya oke nĩ ũndũ wa ku direct OB Mase no nginya oke hau eta producer tondũ talent ndakuaga itĩrĩ talent Karanja wa mekino nginya akorwo ho nigetha nĩ ũndũ wa transmission tondũ talent arĩũka na amaikĩtwo rĩ wĩra wa talent nĩ gũkorwo aikare gũikara harĩa rĩu andũ acio othe ona kũrĩ talent no ngĩkuga nginya gĩtĩ acha talent wagĩrĩirwo tu wĩkĩrwo microphone coka ikara harĩa na kamera ĩno talent ndathagathagagio nĩ gũkorwo technical teams rĩu technical team ya Bomas rĩ ĩkũrĩhwo ciringi thikũ 41 aya mena thikũ nyingĩ ngiri 25 o mũthenya o mũndũ coke mirioni 8 na ngiri 200 kũrĩ kuonania mũndũ ekũrĩa ngiri 500 me kĩndũ secretariat riu arĩa makĩbangaga mĩcemanio ĩno arĩa mandĩkaga maratathi kĩ one nginya hena ũhoro wa gũtaũra nĩ maũndũ maingĩ ona kũbuka mĩkawa ĩno kũbuka transport maũndũ macio mothe andũ acio maraneo kamanjĩka kambia cigana maraneo na nĩ andũ 20 maraneo mũndũ ciringi ngiri 15 o mũthenya cioke ciringi mirioni 12 na ngiri 300 kwa thikũ 41 uwo mũndũ nĩ agũthũkũma ciringi ngiri 300 ma 15 timu ĩno nĩ ĩgaikũrũka Mombasa kwandĩka riboti maikũrũka Mombasa kwandĩka riboti rĩ tũkamarĩha ciringi mirioni 9 icio nĩ cia allowance travel na yani cia tigiti hagwa gũkoma na gĩa kũrĩa mauma hau nĩ magathiĩ Naivasha mweri 17 na nginya mweri 21 mweri wa 10 nigetha makarĩkĩrĩria rĩu riboti piũ nĩ wanyita rĩu marekĩrĩria rĩu ũhoro rĩu moke mere bũrũri tũraiguanĩire ũũ kariboti kau gakahũthĩra kĩgagũthiĩ Naivasha kũguthũka Naivasha na thiaga na ithaa rĩmwe rĩ makarĩa ciringi mirioni 20 na ngiri 355 gũthiĩ Naivasha nĩ budget yao nyamũ ĩno nĩ ĩrendwo ĩtaũrwo Njoroge andĩkana haha nĩ tũkũhera wa kũmĩtaũra tondũ ĩkauma na gĩthũngũ rĩ ti ithuothe tũĩ gĩthũngũ no twende kũmĩthoma na gĩthweri hihi ona gĩkũyũ ona kabira iria ingĩ no mũikamba no ende kũmenya Ramogi no tondũ yanagĩria kayo rĩ tũrĩ a mbere na gĩkũyũ correct nĩ tũkabatara ciringi mirioni 10 gũtaũra ũrĩa maroiga mũtaũri wa ũrĩa kũrerwo Bomas aneo mirioni 10 menye kwĩ mũtaũri na njĩra ya ciĩko tio cio ithuĩ wona riboti ĩyo ima rĩ nĩgetha maitũ aigue ũrĩa kũrerirwo rĩ document yarĩkwo na gĩkũyũ tũneo
tutaure tuneo milioni 10 ni chonjo hega hau ni bio hega uri ithano ndi ithano no milioni 10 ni cia in all languages koguo riu no igairwo na 45 riu cokeire cia gayo na 45 riu gukorwo ya ikuruti gutaurira kabira ciothe aca ithu tunengero ya gikuyu ithu turakate haitu turagucia mwena witu ni gacabuo ya cabuo ri ndi gacabuo na digital kana na maratathi maya ri nigetha mukithome ni kiki kioima ri gucapa kuraria bia cigana kuraria ciringi milioni 15 tondu Njoroge wa Githĩnji mane maundu ma bururi mararĩrĩrio na mamwe ma maundu mane tukumakora twathi ngathĩti ya The Standard tondu hena uria Azimio erenda na hena uria Kenya Kwanza erenda na nĩ twerwo atĩ mamwe ri nĩ marahutia watho uria munene wa bururi na nĩguo gatiba na matingĩcenjio tutekĩte atĩa tutaiguanĩire na tutathie referendum. Hai mani tugoke marora gatheti-inĩ ya The Standard tutanehera page 5 tondu no tukumehera rimwe ri anga nĩ hinda nĩ kahinda kama gavana gukirirwo niki twatarire na gavana wa kundu gwitagwo Nyamira ri ona kethio taini irita rĩa mbere irama MCA 27 out of the 34 ni mararĩ gĩikaro-inĩ na kĩrarĩ njano na kĩrarĩ gĩa kwarĩrĩria haya uria nake kuhagurwo ni waigua ma MC acio magithie assembly marakorire kĩnja wa assembly mo maraitĩtwo gate-inĩ gukamĩo nja sorry kĩndige kuguo ndikoneke tarĩ waganu mo magaitwo gate-inĩ atiriri no ruwa mori thina mo ni memaigu memo mu matire andu ni thaicĩ andu maturagira makinyua cai ndio turaria gikuyu riu ri gavana ucio Nyaribo etagwo Nyaribo na thina tondu kuratuika ni mundu uthukite muno ni areka kindu kiria to illegal recruitment of staff kwandika andu atagubuata watho na ni remittance of statutory dues andu marengo mbeca ciao mbeca iria ciagire kuigwo ta cia NHIF NSSF na icio ndaratwara favorism ka mwene na nepotism niko ka mwene anga gwicirie favorism ni kwenderera tuthie page 3 page 3 ni mutugo andu magire wa kuhuraga aria ngibica me kirafu na ona cukuru ona handu hothe na ndurera mundu ni wa muhura mbica kana ugathie ukoya mundu mbica na kuga to ringi ni ara dance ka undu kana to ni areka ka undu we ureciria ni funny ukoga karehe nenda-ini cio kinyaniria nigetha ugie na clicks itagwo ikoragwo clickbaiting kirafu gigwitwo Kasavera giguku Nairobi kire kuhura andu mbica na kuya andu video actually gatheti irataria nikire kamutugo karirio na thaa ici gititigite ka mundu wa mbica hindi ria andu marakenia ri akagambia mbica ni mutugo moru muno kirafu kiu ke Ngong Road tondu uroyo mbica andu ambita kurio na ukoyo video ndurorio na ni ukio maundu kuria Njohi-ini kwe maundu maingi riu kirafu kiu kirahurirwo fine ya ciringi milioni 1 na 450 cinengerwo mundu wahurirwo mbica na igitumwo kwa mehemehe atoritio ataheanite rutha tondu kuratika mundu uyu uretwo Apate Goa athiria gikora mbica ciake kinyagio nenda-ini cio kinyaniria uria aramikerura no uria ringi kinoko he na nyarari uria ara akenete kirafu ataringia gwake mucio kwa thimbarite ngoni wa thita cieta ndungata na ndungata cia mwiri wa Sara aya tumba utoke cukuru etagwo Roma uthiru Roma Roma school ikoragwo thiru cukuru ino nayo ri ikahura mbica na ikoya video cia ciana cia thukuru mena uniform makiuga marebeta na magika maundu mangi mekirathi niguo mbica icio igatumwo mtandao-ini muciari umwe ri akiona mbica ya mwana wake Facebook akiuria niki mwana wako areka guku iterĩtwo ahurirwo mbica no na heirwo rutha no uhurire mbica muciari ucio ri guthuka igoti-ini kwina watho wokire witagwo wa data protection muciari kuguthuka igoti-ini ri cukuru ererirwo ikuriha ciringi milioni 4 na 500,000 andu ni maritiga riri Kamau kwina mbica ya mundu agika kaundu ukahura ugatwara mitandao-ini ni uri thitango na ni ukuriha murutwo ugwitwo Catherine Njeri wa Wanjiru ri athomagira University ya Machakos ndego kihurwo mbica ni kuu thukuru murutwo kuu na igacabithio na igahuthika na njira ya commercial tondu riu kiga university ni narutwo ukonania mbica yaku one utari na consent university irahurirwo fine ya ciringi 700,000 ni undu wa kuhura mundu mbica igekirwo ma billboard-ini
na mundu ucio ndahoetwo rutha parole andu mareka nginya TikTok nake mundu athia koya wira wene akoya bica yene agathia koya kindu kiene agathia gakihuthira kugia na likes na comments ire iracoke gatano into commercial purposes ni uguthitangwo na ni ukuriha riu reka inde kimwire andu aitu riu ni hanguko ndiritho muno ndathi handu kabica ni mbia kana atia aiko mundu ucio ndakuhoete rutha aige kimuhe rutha na kanua njoke tuthigoti-ini nduge njuge ni nyoni haria ndakwandikire ni yagiri ukorwo wango we content creator content creator utanahuthira bica yako kana maundu makwa ukaudainithie handu ndikana kuruge tondu ngicoka ndore bica yako kana kaundu gako niko gatumire utonge yukundiha haya tuthie page 7 Njoroge na karatathi namba 7 ni ndeto cia ngenia muno cia bururi wa Korea bururi wa Korea ni ugutwandikira makiria ma andu 400 very good Korea riko iria njega South Korea ino ya Seoul tire ya Pyongyang ino Seoul ti ya Kim Jong Un South Korea ria njega na andu acio ri kana wira uyu urarutwo nu wira uyu urarutwo ni Peter Kaharamonga chancellor wa Pioneer University ira koragwo kuria Murang'a na Peter Kaharamonga ri ni ndamuona ari chairman wa bengi ya Equity na ni murata waku hakuhe muno murata wakwa Munga na ne warugamirire mai somewhere na no murata wa Gabriel Ithombe muthuri uria ukaga guku tuka muramura maundu ma tetino to political analyst wa Nyandarua University ya Pioneer ri ndeto ciandikitwo ri nere mathomo ethomithanagia ma Maritime ni kuria kwa mai kuria tonga wa mai-ini riu githomo kiu ethomithanitie ri ni mahotete tha ici turaria nawe gukorwo mandikithitie makiria ma andu 100 mathomeire kuo na riu ni maragire na wiguano na bururi wa Korea ati ni megutuera andu 100 mandikwo wira none ni kothi njega guthomera ni ya seafarers na ni maundu maroka na riri na blue economy na kama huko kwena bia iria-ini kwi bia University Vice Chancellor Gideon Maina na nego mwethoke hatucire makiria said that he had a meeting with Korean ship owners kwina thina wa aruti a wira a meri-ini kuria bururi wa Korea so Vice Chancellor wa University ya Pioneer International Gideon Maina ni aragire na mucemanio na ene kambuni icio cia meri na maramwira atiriri watu tureinira andu ri ni tukumahe wira niguo riu mundu gwitwo the Korea Institute of Maritime and Fisheries Technology ni arerirwo arutithanie wira ko hakuhi na Pioneer University matureini andu aria meko andikwo kuria South Korea andu makiria ma 100 that's very okay that's good kindu kiega ni kiega na wira urarutwo ni Peter Munga very well wa Equity itwethe muthuri uretwo Gideon Maina abe utiga nini tondu maundu ma ni maranjaka some Kenyans who have finished their marine course at the university have already secured employment in various companies across the world. Go ni wira na ni kothie na wira ni kurikia wonete wira uthongete na mugara turatiriri undu ni guteithia family nyingi kuhurana na okia vicious cycle of poverty kwina okia muingi muno kamau kwina andu ingi muno mararikia thukuru makaga kuona handu na ni mahuthirire mbeca cia ciari yao riu gakorwo muciari ndari na mwana ndari tondu niki tondu kwandikwo wira kuria meri-ini ri Mr. Munga said starting salary is of 100,000 good chairman ngukurehera ciana na kabandihire yes ngogera haria hake ndaimira na hau ni ngukwira ungue ngwamba gutonya mbere njoke ngwire atiriri uyu kindu mwega reke twarie Njoroge ndire shua no njirirwo kothi ino ri guthoma ri no wagekona goro kidogo kari tabia ciana
ndioi no nitukiona tangirigana per semester ndioi no gwiciriria ane tuge atiriri ona tuge ni kuria ngiri tuge 500 mihe 500,000 no dire kana ona tuge million imwe for example at worst tutire endagi irihagio tuge ni 1 million 1 million haya na no dire sure ni ko gestora ges million ni no mweri we sure ati mwana uyu arikia ri wira koguo mieri 10 andikwo wira ni acokia bia ciake he mundu nderire athie Bandari College uthoma nyamwe no akingararia unaona mawira uria moimira yes anu ni mundu angingararia ni kwehera njeheraga tugitinda undu umwe kama ni ndige gukararia riu haha ri mieri 10 mwana uyu ona wira ri ni agucokeria milioni yaku kuma hau maica make mothe eguture wira tondu kwina thina wa andu acio kuria Korea ni tuthie page 6 it's a good things now ni hega fio kama hau ri na wethe mundu ucio Gideon Maina yes page 6 ri gwamba kuona riri Chancellor Peter Munga tuchire cokeru he contact cia vice Chancellor thirikari ni rarihire ciringi bilioni 35 kuri kambuni iria ciendagia maguta cia kuria mwena wa Middle East kambuni 3 na nĩ nĩkĩ kĩratũmire tũrĩhe tũrarĩhire nĩgetha tũheagwo grace period ya mĩeri 9 maguta koguo nĩ tũrĩhotaga kũrĩha maguta kana tũrarĩhire maguta ũndũ tũrĩhotaga gũcenjerio thogora kĩhinda-inĩ kĩu tũrarĩhire kambuni iretwo Saudi Aramco Abu Dhabi Oil Company na Emirates National Oil Company matweherie kuma mĩeri 6 matutware mĩeri 9 ati nigetha twagura maguta ri tutika affectwo muno ni fluctuation ya thogora wa dollar tondu dollar nayo ni reka ati tondu kambuni ici cia maguta iguraga na dollar okay koguo no korwo maguta maria mwaguri taru no korwo maguta maria tungekorwo taru twekete undu uyu ta mweri wa 10 last year ri ndinde January ni hindite mĩeri 9 rathira tungire na thogora uria twaguraga January yeni haya Makaduka ni kega to the page 14 yes ede to itio kawega we iyo ya hau ya uhoro cio wa Maritime kuria kwa utonga wa mai-ini ri kau ni kaundu kega kamau ndagikona riu ndakiona uhoro cio akenjiru kurikira wega page 14 ri thirikari ya President William Ruto yo ya wathani mwaka muthiru ri ni monire ari wega kwamura Miss Mary Wambui wa kiama kia UDA gukorwo ari munene wa Communications Authority of Kenya ari ta board chairperson niwe oyo bica-ini Mary Wambui na aheo wira ucio aya nio maturugamirire tugo Communications Authority of Kenya oguo ni ukuigua ngiaria horeire ndeto ici kwina andu maumirite maretwo Commission for Human Rights and Justice aria mandikire University ya Kemu marua Kemu ni Kenya Methodist University makienda itaririe niri na ni mathomo mariku Miss Mary Wambui athomire kuo tondu thiini wa CV yake araiga ena degree ya Bachelor of Science degree in Business Administration iria araiga athomire gatati ka mwaka wa 2005 na 2008 uguo ni marekirira nganja ikundi cio ci hoto cia muingi ni marekirira nganja uthoma kwa Mary Wambui na ku graduate kuma University ya Kemu na kuria mundu ngi nikithite igoti-ini agatetia kwa muro kwa Mary Wambui ta muikarigite wa committee kana commission yo ya uhoro wa kinyaniria makiuga atiriri ena cira ari naguo wigi uhoro wa kurira kuriha igoti ria ciringi bilioni 2 uguo kuheo wira uyu aheirwo ni kuneta watho uria wa gicunjĩ gĩa 6 ya katiba ya bururi na ni kuhuthira wabici ya muingi uru kuigua ati Mary Wambui wa UDA ni ahiro ira ukorwo ari chairperson of Communications Authority of Kenya ni kuna watho wa bururi na kuhuthira wabici Methodist ni yandikite marua monetwo ni ngathĩti ĩno ikoiga atia ikiuga atiriri ni renda andu acio marathuthuria na igotire mamwire kaigite ena ki nigetha nao mahote kumena kiria gigwitio tondu university korwo na choice ni nenaga ki kiria gietio tuthi page ki 22 page 22 ya tutwara Meru andu a Meru tutituraima Meru ni tuguikaranga
Meru Njoroge ri Meru ni tuguikaranga kuo. In fact ona twagira Meru ni ku dominate. In fact ona twagira tuhingura wabici miena yo riu studio ngi studio ya Meru iyo ikavaga maundu ma Meru na Embu na Tharaka Nithi nigetha rimwe we ugakorwo mwena ucio na ni mwena uyu itungiamuramurira haria riri Kangeta agikone hostogo giakirwo studio cia mwena ucio no Karanja wamekia gukwathakira studio hau ya virtual studio makeshift tatuthomere headline yo page 22 tatiganai na maundu megi uhoro wa kuhagura kawira ni MCA marera deputy president Rigathi wa Gachagua na makera minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki Njoroge MCAs members of county assembly marera deputy president ne mane tole democracy na makera minister wa interior na tikumwira ni kumukuma at keep off eherera vega MC akera deputy president eherera imagine ni ma democracy ne okire yes at keep off Kawira's ouster MC Meru metekeni ado 69 ni re ado 60 hari ado 69 nona maugete no mekweheria Mwangaza governor Mwangaza wa Afici na makera deputy president na minister Kindiki ici itimokonie ici ticianyu ehererai Kamau oi atiriri katwakinya ha hau niho turi MCA marakoma deputy president keep off atiriri kagodia gati na gwituika ru andu deputy president ndakiri tuo in line ya protocol structures re MCA matire rugurwa the national government igua hena mudureto Alhaji Mwedia Meru County DEP Secretary General kiama kireto DEP nikigitagwo Mbas nona kiama gitagwo Mbas said even as they planned to sort out the Meru affairs President William Ruto and his deputy should keep off haya ginya riu ni waigeria ginya munene wa bururi ati mwehere mutige kuhingisha maundu ma Meru riu president ehere deputy ehere Kindiki ehere andu a Meru mesort na kwesort ni kweheria governor wao imagine haya anetuona governor wa Nyamira tuona governor ucio na kari hinda ria magavana gwikora thiotaini minister Mithikari Nturi no ria wari governor Kiraito wa Murungi Kirorunjini marauga ni methambite moko riu matiga maundu ma county ya Meru kuri MCA mekore mekoda na Meru tondu nakiwa matinda kwirwo niwe ginya ni gukumana marakwira haya Kamau oi twakinyire hau haya ate keep off tuli page ya mwisho keep back page mundu agikura keep off ni wehere piu eni weherere piu wehere uthi muno ni kuingatwo riu marenda kuga deputy president agithi kune mwe kumingata eni akirigo marenda gutua na Meru mari urume mari urume haya kwa andu maigire atiriri Njoroge ati mbembe itikugwa Kamau thogora wa irio udipenda na kindu ta supply and demand uria turagetha hindi mbembe iri magasiringi 3,000 ikonia ria kilo 90 riu iri ma 3,000 na 500 nginya 4,000 na riu andu aya Rift Valley marikia kugetha ni hindi maragetha cikugwa father uguo mbembe yagwa mutuogwe maisha magire imagine kuma 6200 nginya 38 hiyo ni ta difference hakuhi nuthu ni ta nuthu kuwe kwa mutu ma magana meri no umeigana etiguo tugiciria uguo nie nawe ruri he handu thirikari iraigwa na thina ndiraria kana ni kugura tondu menye na warimi marenda mahithe mbembe icio matigaciendie hathara no cio ni igwite on their own ona te kwenda ri urakenderia mundu wina cio
andå aingä mena mbembe. Okay. Nona hii? Aya. Yes. Gweterere tuone. Tweterere. Mweri uri njari. Ni wiroragirwo. Wiroragirwo. Tugicokereria tukumuramura ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ratwĩra turorete maũndũ marĩa maregirwo ma BBI. Arĩa mahũrire BBI. Tuone kaneno rĩu nĩ mekũhũra. Hau niho turorete. Referendum. Nĩguo. Kĩoneki kĩrĩa Uhuru wa Kenyatta arĩ nakĩo nĩkĩo kĩrarĩrĩrio kũrĩa Bomas of Kenya ũhoro wa BBI ĩrĩa andũ amwe makenire mũno yagwa. Haya, nĩ twerwo atĩrĩrĩ Kamau, advice for everyone or anyone who want to use anyone's photo or written material to obtain consent. Dr. John nĩguo aratwĩra ũtigĩrĩre hĩndĩ ciothe ũtanekĩra mbica ya mũndũ kana kĩndũ gĩothe kĩa mũndũ mĩtandao-inĩ gĩmwarie nake ũhoe rũtha na asaine. Na ĩke atĩa? Asaine atĩ nĩ agwĩtĩkĩrio ũhũthĩre mbica yake mĩtandao-inĩ. Gũtarĩ ũguo. Nĩ ũrĩtahwo. Nĩ ũrĩtahwo. Tũracokereria. Kana he kĩndũ kwenda kuongerera? Tũracokereria na ngathĩti ya The Standard. Kaũndũ kau gakorea. Gakorea ĩ? Tukanyite na ũritũ. Ĩĩ, na nĩ mũkandirikana. Good. Sawa. Governor. Heni. Na waitress. Lea peke yake. Manenda ke. Mababas, nĩ mena mbia. Jomo akoretwo enorata na mwendo ũcio waku Lea. Nyona na gaka, ukamenya ndoka kũnyua cai, hau hanyu. Maũndũ nĩ merĩ. We ũke kana ũndũmĩre 1.2 million ciako. Mama pesa, Ngai, katarĩ ngoro. Negwa mapesa nĩ ekũmũraga nĩ mũru ũcio. Jerry, ume ũthiĩ na ũcokere nathari. Mũtumia wa gavana. Njakoragwo na thayũ. Rĩa ndagathiĩ Chakahora. Ona Jerry. Brains. Yeah. Agacayo nĩ wagĩrire biũ. Nĩ tũkenagio nĩ ithaga, ona tũragia kũrĩtuka rĩ. Atĩ gũkũ nĩ tabarĩra ya kĩ? Ndũnanjĩra wĩ kwanyu mũciĩ. Nĩ ũndũ nyumire na ihenya. Nĩkĩo. Weka ũtoĩ gũtwarithia ngari wega. Gata mwena ũyũ. We, yũrĩa action. Ndũinamĩrĩre. Jipange na Viu Sasa. Jipange na Viu Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viu Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viu Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na Viu Sasa. Good. Ena mwiroreri watuma message. Yes. Ajira Kamau, ucio ni uhoro wa ma. In fact, rekio mithome ari. Okay. Okay. Ego mithomete ari. Nĩ ũhoro wa ma, mwana wakwa arathomire 1 week rĩu US meri-inĩ, ũũ nĩ mweri wa mũgwanja na maũndũ me very good na gĩthomo no mbeca nini. Nĩtũtinĩrwo kũrĩa arathomeire but kothi ĩyo ya Maritime. Kothi icio cia ũhoro wa ũtonga wa maĩ-inĩ wĩna mbia na wĩna kĩndũ kĩretwo ready market. Tondũ Kamau no ũthome kothi ici ingĩ ciganagwo. No ũcoke ũtũrie nĩ mwana, ũtũre ũcaragĩria mwana na mũrigagwo mũkũrora nako. Na nĩ maĩ nĩ mo maingĩ thĩinĩ wa thĩ. Na ndĩrerire mũndũ by then nĩ 3 quarter. Maĩ nĩ 75% ya thĩ ĩno ya Ngai. Na ndĩrerire mũndũ atĩrĩrĩ, no ũthome kothi ĩrĩa marketable ũmũthĩ ĩgũteithie gũgathomera kothi ĩrĩa wendaga. Yes, rũciũ. Tondũ nginya wambĩrĩrie na kĩrĩa we wendaga. Nĩguo. Tondũ rĩu akao ithuĩ tũrorete kahũa rĩ tũthi ngathĩti-inĩ. Angĩkorwo tuokĩra nĩ itina 3 cia kahũa na mũrĩ andũ 10 rĩ. Ĩka ĩmwe ndĩngĩkũhe mbia ya kahũa. Ĩka ĩmwe nĩ ya kũrĩma mboga cianyu cia kũrĩa. Nĩ wanjia gwĩciria ũhoro angorenda kũrĩma gũgũtongie nĩ wanjia gwĩciria ũrĩa ũngĩkombora mũgũnda tondũ kũgũra kwĩ goro mũgũnda large scale wanjia gwĩciria ũhoro wa ĩka 3 ĩka 4 rĩu angĩkorwo ithuothe tũrokera rũcinĩ nĩ karĩhirwo
karukwaro ni gokite karukwaro ndakurie ni gatu karukwaro ni kanyam kana mundu aheo ga sleep karunyororua kanyororua riu ri thina ugagithira ri miciini ino itu ageko ithuothe tucuthiriri tine ithatu cia kahua ithuothe turorete ikemwe ya baba na turi andu igana rimwe muci ucio thina ugathira ri kuu nikio turerwo tuikie maitho haraihu tuone kuraihu gikuyu tariu kahua njoroge ni hondiri kahua ni karemete thirikari tondu riri tini ndoiga ni deputy governor deputy president muthenya wa ira ni aracamanitie arauga we have been defeated by coffee cartels thirikari ni hote ni cartels cia kahua cartels ndungicieka tondu kireire kari cirathi ikiheanaga uhoro na kuwa ti kahua ni guthukio kana thukirio matho ma meru marokire makunina kahua. We have been defeated not because we are lazy or because we have failed to work, but because the cartels are too entrenched in that sector. Cartels yajiriye tene ili tutigeta kumanina na thiku imwe. There are about 3 to 4 cartels which are well organized. Kwena ithuguta inya ithatu gwe na niciharire na cibangite. Deputy President Rigathi wa Gachagua araragia kuria Nyeri araugire atiriri katero cia kahwa ni ciathiete kwa minister wa urimi Mithika Linturi makimutwara milioni 30 Linturi akirega makiuma hau makimukora maikora deputy makimwira mena bilioni 7 manda komune akirega 7 billion ni gatheti yandikite. Hey, tathoma ndikerwo ni ni sawa. Waciona. They had approached me and had offered 7 billion shillings, but I refused. 7 billion. Uguo. Andu marahota tengadio kehero kama ajika 7 billion. Anatia ni gukoro we truthful man na honest man. Na doge no moe. We mukoro kuno 7 billion na doge no moe. Katero zici ciekuo na atenecio irahuro horo no ru no netikira te thirikari ni hot. Mubuga wanyu Gathoni wa Mucomba Gathoni amathiaga Gathoni arauga atiriri Gathoni tari itheru arauga atia she likened Gachagua's cry as that of a father whose children expect him to bring bread but instead resorts to crying. Ati ni tole ciana ciko cietere baba oke na mugate au kakiriraga ai okay go kode go tire hado ha go Tuvie peji 3. Okay. Ate mwetarire thoguo kena mugate na thome oimite na thome okay akirira Hara mwere rona nyeje ni mwake ana ndora maratirora me mikawa ine na kule gwethe mari nje kandu konde gatuma makene wetereire baba no kana mugate Dogoria page 3. Page 3 turero atiriri. Kuroneka ta hinya ari no ya wiguano ri. Tengithie the BBI way. BBI menya yari etagwo Building Bridges Initiative ni ho turorete ni taho ngithie mei ni BBI no ona gathiti ragitwira akire maundu maria mahurirwo mararehwo riu ri kwina ikundi twarite maoni macio kuria gwi Kalonzo na Icung'wa makauga atiriri tuthondeke counties ingi 11 county ingi 11 tukona county 58 haya senator wa Nandi Sherarageire nake ni arathire aroiga tuongerere ihinda ria wathani ria president rime miaka 5 nginya miaka 7 mawakiri nao kiama kio kia Law Society of Kenya makoiga ithurano ici tuthuranaga muthenya umwe ithurano 6 ri ni nyingi na ni kunogia andu correct tuthurane tuciamuranie gukorwo na gia president ya ikai president se gathuragwo ihinda ria muthenya wayo na yage itire cigathurwo tugathura magavana na president hinde imwe tondu ni executive aya angi na wa legislation ri na tugathura hinde yao haya riu ri tondu ni turituhagirwa muno Njoroge guthurana ithurano icio ona Kenya mundu athia hari akona ni anogire nginya ta njira kitike MCA ri kundike na andu 18 andu 20 ona kumathia othe thururi Azimio na kiagoka koiga atiriri ni turehe gite gia prime minister
Kenya Kwanza nake akauga witu atagwo prime cabinet secretary. Maundu macio mothe gucenjia ri kuringana na wakiri uretwo Bobby Mkangi. Ndeto icio ciothe gucicenjia no muthire kindu gitagwo referendum. Kura ya maoni twende kwa debe no ugithi page 2 ri page 2 o hau ri andu acio metagwo civil society ni marauga atiriri kira kiramagia muno ri ni uhoro wigie ni miario erario ni andu marathi ikundi cirahenaga maoni mao muthenya wa ira maraiga atiriri ithui tutire na kwina thina twinaguo tuonete kuongerera magoti na tugutige kwa referendum maraiga referendum igikwo ri ni kuhudira mbeca nyingi tondu referendum ni kuhudira mbeca na bururi witu nduri na mbeca we are already a nailing economy but we have a political problem to solve. How do we solve the tutongoretio ni LSK chairman na negweta Priscilla Nyoka Fineda muna haha riwe koragwo na CMD kana Center for Multi-Party Democracy to arahura maundu maya oka tumuri ciuria no he kindu iga kina bata muno na ni no ndimunyite mbaru arauga atiriri handu ha ku tax kana kuongerera igoti andu aria mathia na mbere na kuriha igoti ri ni tuongerere andu aria matarihaga igoti moke gikabu-ini turihe igoti turi aingi nigetha murigo huthe handu ha ni kunyongerera igoti ni nengagwo pay ri umundu ngiro tarihaga igoti wina ga biacara gake na ni karihaga mbeca ri ona kiarihe ki tondu buri ni witu wothe wa Kenya neguo haya tuthi page 19 ati oko kiriraga Kamau Tugatire ciana cietereire urehe mugathe tugatire na mugate wacoka woko kiriraga yo mbuthe ya gathoni ni kari na ni atuma andu ingi matheke tuthie page ke page 19 ni dollar ethire yambatirire ethiite na ndu nike Kamau aikoro ithuĩ no kũgũra tũgũraga indo bũrũri wa nanja na tũcigũraga na dola gũtirĩ kĩndũ twendagia rĩ gũtirĩ tũgekora ciringi itũ ĩgĩbataranĩkana mũno tũrĩkoraga tũgĩbatara dola koguo na mũndũ ũrarĩ na ciringi ciake kĩrĩa aracaria nĩ dola rĩu yaga ĩkagĩa thogora wa igũrũ mũthenya ũngĩ rĩ President William Ruto nĩ atũria dola nĩ ĩkũgũa na yũke thĩ wa ciringi 120 nĩ waiguire akiuga ũguo kana akiuga keta kĩgũaga tondu ona ni riria andå arĩa mena ndora mamenye nĩ gwĩka atĩa rĩu tũrakĩrwo rĩu ira ndora ĩrarorete 160 nĩguo ira ndora ũngĩrathire bengi kũgũra ndora rĩ bengi marendagia ciringi 155 ciringi 155 rĩu ĩrorete 160 twerĩtwo nĩ kũgũa ndora ndĩgũithagio nĩ thirikari kuga ndora ĩgũithagio nĩ maũndũ maya mothe ũrona haha maroka marĩrĩ nona nginya taru nona thirikari irageretie ati ko uhoro cio wa oil deal still bado no irabatirie tondu it defied even the Ruto's oil deal tondu kinde kira tureka kama utwere kana tutiende as long as tugutuika a consuming economy a consumer economy gutikire tuthondekagira gya kwendia no kugura tuguraga koguo ri tuguraga uria turenderio ni mutwenderia tutiki export nginya labor taru no gugutwara ndu 400 ruraya marihwo na dola mariho na dola icio macirehe Kenya tondu tutire kindu kingi tukendia kahwa ni wa kau ri tutigithie riu na itukirutage mawira nja taru Japan ri andu ni makurire Canada etiguo turonire Canada matura methagwo tutigautidaga tugiginyanire guku matuhuthiri uria tuguthi kuruta mawira ruraya jeshi itu nitie kugurwo nduthi ni thomithio course istwarwo matoro maburi ma nanja matoro tondu maburi ma mangi andu ni makurire ithio guku niguo tuingihire andu ethi thirikari ne tuteithie tumire to facilitate to tukaruta mawira nja ya bururi na twathi turihwo na dola matuma dola na guku bururi-ini wa Kenya riu tuko tutiri na thina wa riri yani dola tikuhangirwo irahangirwo tondu gutire kanyamu ithuĩ tukendia taru nginya tuthi piki ciumaga China ndionire kioro nyamu no ya kiro itagwo ate no igi hage ya mai kwa furashi kebecheni kirauma Egypt tutire rio bara guthondeka indo ta icio ri haha mukuro-ini likihuire ha mukuro-ini gatapu athi kurora tutapu kuraga ni ga China ni ka India ni ga Korea gutiri kindu gitu tutire ni kahua na niko kau ni kahuro ni makatero na nona ni kwenda marenda kuriagira thigino ya murimi umenye Rigathi Gachagua kianjiriria maundu ma reforms ri endaga tweherie katero icio murimi kiria athondeka ri na kiria kiagurwo ri makanyitana katero na akiuga atiriri haha niho ararira ndarenda katero ndagitikira mwakimweheria thoko-ini ati baba witũ aiga oka kiriraga ndawega
tuthie page ya mwisho kana horo mwega wa timu itu ya aireti ya bururi itagwo Harambee Starlets. Harambee Starlets ri ni meriga guthaka na Cameroon makihoto Bible kono tikuria bururi ni wa Cameroon moka ira ri marerihiria marahota Cameroon na bao imwe kwa noti maraiganania 1-1 marahotana na penalties. Ogwo iretu ya tungimanyitirira no maturehere gikombe guku. Tiko ogwo riu irari raundi imwe riu guguthio raundi ingi ya kere meguthaka na Botswana na Botswana ni njiru we Botswana ti njega twathaka na Botswana twamihota tugukorwo twi imwe wa timu 11 riko cigatire tikiti wa bitika cia African Nations Cup ni hega ni fiyo hau ni hega na hemuri tu itore raingiririe bao yo witagwo riri Cynthia Shilwatso athakagira timu ikoragwo kuria South Korea koguo South Korea no itwandikire mwiritu itu wa mubira yes no tuthiete yes airetu amangenyitirerwo ri timu cia mubira cia tumia cingenyitirerwo ona cia mathako ni maturehagira ngumo njega muno mathako ni mega ni biyo ha mubira gukira arume iyo ni njaga ndeto ni njaga watuhe wega muno uguo andu aingi ni makena niguo marauga ati akaira mweshimiwa Amos Mwago ukite wa kuria starehe no uthome cigana aya mundu gwitwo kifisho ni mutaramu wa maundu ma uhoro wa wonjoria na utonga wa bururi uchumi arega to tame the dollar the CBK needs to move in decision to assure the public and investor confidence in the management of the money markets ona tungikoguo ndagitari kifisho na ithuothe no kuhuthira turahuthira dollar the demand for dollar is so high then it would mean ni kuongerereka oria demand ya kindu ya thi iguru no nginyagia itondo iko kaundu kanyamo gothe no kugura kama uka uragithondeka ki we urendia ki wewe ndagia ki ako kindu urendia ri then it would mean dollar no nginya yabatire good haya undu ucio ngi ni riri thoma no agithio ni mundu gwitwo riri mwalimu Weston araiga Kinuk Holdings dividends we were duped we nigetha ugane ya dupirwo ri ni ahenirio ri turahenirio ni agurite cia kuu mwalimu Weston ni mundu othe shabiki wa Inoro rucini ni cia sorry wake nuku he mundu rori kiuria haha ni ali togeria ago ni gitugota gucokia ago tutigota tumuhe mundu ri ogicokia tondu timu ino ya Kalonzo na Icung'wa ni yetia milioni 6 makari eri 106 million ndona na kiuria kiega tondu ni twamane milioni 6 makari eri emange akuigua na ni makari hu good kino nginya marihwo marihagwo hwaini marihagwo cash icio ndigucia icio gũcio usainaga hwaini ukaneo mundu marihagwo koguo ri maiguana kana matigwana ri bi chimu huko haya Dr. Kamau arajira atiriri akirorere kuria Naikuru ndio Dr. Kamau wala net umuthiri mwatuma tutheke muno neguo magarana papa uria tondu tagwo ithe wa Morris ri uria Morris metereire mugateri mwone baba o Kamau okakirira ndatunye how tugocokereria ni ngukorwo na mundu witagwo Kathe Muringo tukira maundu megie uhoro wa thogori ya mituba na maundu maria mekuo thiini wa thogori-ini iyo na biacara iyo na tukiurania ciuria nyingi muno wewe gututwara guku Nairobi Center guku Nairobi starehe tuna mweshimiwa Amos Mwago tucire cia starehe tucire cia Nairobi tucire cia ruriri cia kirimaine to ni mugikuyu ta ithui tugucire maundu maingi muno na mwiroreria ndeithie na SMS mawoni kana kiuria 2248 na ni wega tugakuaga maundu mamwe na uritu he maria twagirwo kuwa na uritu na maria tungikioa na itheru uhoro wigie kuonera andu aya mawira correct ucio ndu twagirwo kuwa na uritu uhoro wigie kurwa na poverty urio hau ha kuonera andu aya mawira ri thirikari iteithiririe a Kenya kuona visa tondu riri mundu aretirwo wira bururi wa Canada ona ikurihwo 350 to iyo nio at least rate ile ngirihwo nini no kuona mbeca cia kugura visa na kugura maundu macio mothe nginya tigiti matire thirikari no igerie guteithiriria andu acio mone visa mathieri ona ikimere atire ni kumukombera to mukombera ni muririhaga wathi na kuni uririhaga ni wathi kuri ari he mbeca urirengagwo no horo ucio uke withiranite message iria ci haha wa githiji ci andu makiuria mawira 90% ya message iri tumagwo haha ni andu makiuria mateithio ria mekuona wira urenda kunjira ta tungiamba tuwe andu 400 magutu gutwarirwo ni munga wa etagwo acio marendwa kuria magana macio maratwarwo kuria ta South Korea mangiamba mathieri so kana yo Canada twere 200 ri
US twere 1,000 UK twere 5 Germany twere 5 ri twakiaga nginya anake guku bururi-ini maraikara ugu matirĩ mareka uguo kurereta ka guku ka ngemi na ikino thirikari ona ngiana kesho milioni 2 imetagie mundu 5,000 tondu mundu ndakuria kota kuri hari ona yake ona mbeca cia igoti akiri wega makiria ona magome ko contract ya miaka 2 mundu auga guko aroka akite buroti yake ya guikara aroka igite biacara na nyumba itu ikoro ya mbere na twandanduke na nyumba itu ikoro ya hau thank you Kamau gutindikira nyumba hii have a nice day thank you haya Jesu ni ujigaine roho wakiari iguru riakwa wega wa Jesu ni ujigaine roho wakiari iguru riakwa kwigwatira rwimbo ruru ni undu muhuthu muno ukuhinya *811*495# ririkana Inoro TV nikuo mucie kwa aini othe. Jetagwa Paul Waiganjo Brico Homes Limited twena mugoda Jos Kamala dagika 40 kuma Nairobi CBD na ni freehold titles thogora ni 480 na no urhe ginya ona mieri 6 deposit ni 50 oho twena broti mwena wa Matu na no dagika 8 kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road thogora ni 330 na deposit ni 50 ohoro makeria horathi number 0721077077 kada utoshere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Andũ arĩa suicide ni makoragwo merirĩirie gũtũra no magakinya handũ muturire uyu ukarituha no kaga kiene ungiona mundu ingo ciothe araria tatariho wako ni mwana akamwira mundu ni athia thabari ingiko itariho ri ugathie kwi anti ng'ania ta kwigaya Nisa jamana nduhio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete o muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini ni thandi cia uriro wa wendo